Aikari a itũũra rĩa Ithare-inĩ macokanĩrĩire mũciĩ kwa mũtigairĩ Charles Mũriũki, gatĩna ka mita nini tu kuma harĩa aroragĩirwo. Arĩa mangĩkorwo mathuthurĩtie ndatuai Mwathani ũromonania. Kũringana na mũtumia wake Mary Wanjirũ, marathiaga gũtwara mwana wao thibitarĩ ta thaa 2 cia ũtukũ rĩrĩa marakorire arũme atatũ mena kibikibi njĩra-inĩ. Twakinya o harĩa makathikanĩrio ma njĩra ya kũthiĩ Thare na ya kũthiĩ Mũringa, tũrathiĩ tũrakora kibikibi ĩkarĩte, kibikibi ĩ hau, arabu hararĩ na arũme athatũ marekarĩte hau ndĩ. Ithuĩ tũrebĩtũkĩra tũrathiaga o tũkĩaragia ndeto citũ. Thutha ũcio andũ aya nĩ maramakinyĩrire na maratharĩkĩra mũthuri wake no we arahota gwĩthara hamwe na mwana wao wa mĩaka 12. Kibikibi ĩroka ĩboretwo matawa ona ĩtekũgamba, mathiĩ gũtũkuhĩrĩria kibikibi ĩramũrĩka, ĩracoka ĩraborua matawa, ĩramũrĩka rĩngĩ, ĩracoka ĩraborua matawa. Rĩrĩa maratũkuhĩrĩria marambĩrĩria gũtũbĩngabĩnga, ndiũĩ nĩ atĩa marekire mũthuri wakwa ndĩrona agwa. Andũ a nyũmba ya Mũriũki magiritanĩtie njũragano ĩno na ngucanio cia mũgũnda, makiuga Mũriũki tiwe wa mbere kũragwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Ndagĩkora na aroragirwo na njĩra ĩna kĩriga ota mũrĩithi na ũrĩa mami makuire onamo na njĩra ĩna kĩriga. Ũndũ ũcio ndigua nĩ wandĩnia. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnene wa mĩhang'o ya borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Larry Kieng nĩorĩtie bamĩrĩ iria irĩ na ngucanio cia mĩgũnda mahũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire gwetha ũiguano handũ ha kũragana. Niko na wito kwa wakazi wa mkoa wa Kati kuwa shida inapotokea kwa mahali popote waweze kusuluhisha maneno hayo kupitia kwa njia ya kisheria. Rĩu aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Ithare-inĩ arĩa maugĩte maraikara na hahũ nĩ makaire thirikari ĩgacĩrie ũgitĩri mwena ũcio nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.